morning. Diaspora, a very, very, very good morning. Mathaa mana mako igua nesa. Ithaa ria mbere turie muhahi. Gicambanio kiria gigukorwo giguku Gatanga. Mutire mwake igua. Ithaa ria kere tukorwo twina njorua ya kothi. Na ithaa o riri ria mbere. Bibilia iramurirwo na irandikwo wira ni muthikiriria wa kameme kayo ka muingi all the way from Keno. She's in the building. Nonginya tukinywa cai tumitigirie gacai kani nigetha twambe tumithurime turi ithuothe tutana mirekererie thie kuria kwa Dama Mobile Spares. Ucio niwe Ngai tawe makane twiendeirwo ni Ngai uria munene twarana na ithuĩ Ngai tabarĩra ĩno nĩ yaku hĩndĩ ciothe athikĩrĩria aya nĩ yaku ithuĩ tũrĩ yaku favor na gwĩtĩkĩrĩka tuohere mehia maitũ Ngai tondũ tũrĩehia macio manini na maingĩ twagweta nĩ twakũhoya Ngai ũtũigue mwathani nĩ twagũthaitha ũtũigue njĩtagwo wa Njoroge na ndirĩ ũru na mũndũ no ũtana wa Njoroge na kwera gwa atiriri kabotana utana ni wa Ngai utana ni mwega muno mundu othe mukari ucio ni murogi ndire oru na mundu kabotana notana ndina kanyamu tungikia kanua tukaromanira tukageria ithuothe niguo tukaromanira haya kenyu na kenyu igacamania nda karibu sana very good morning ndakera ni gukuona muno muno wa Njoroge wagithaiga ni ndakera ni gukuona umuthi kwina heho ndakwira umuthi heho eria ikuo ukiona brand ambassador wa vest na nguo cia mang'ere na burana aca ndirathigina muno kwina heho ndeka atiriri ndenyera kuria nyenyeraga guo kunyitia nyamari kuria gym ndaikie nyamu itagwo ice bath ndeka nyamu itagwo ice bath ice bath no ya ndaigua nĩ ngumana riu ndagĩkĩnyua mũthuri ũrĩkũ wakinyua mũthuri ũcio ũyũ no thutha wa ndagĩka cigana ona nĩ agũkorwo akiuma nĩ ũkũmĩaũra no ndikĩrĩ no nĩ thaka nĩ ngũmĩaũra nĩ wathakara mũno ona we nĩ wathera nĩ wa Jose Ndukanjĩre tamaka nĩ wa Jose smart ya Naikuru kũigĩte wega wa Jose tagwo wini we mwene niĩ ndĩ mwega ona we nĩ wathakara reke ngwĩre nĩ Ngai ona ũkĩmĩrutaga rĩ no nyende ũne kana njikaranga nayo ikara nayo kĩrĩ ragũthakaria rangi nĩ ũrĩkũ rĩu nĩ ndĩraingĩra brand ambassador wa Prosecco kwa J Wines haya gĩtũgũtũkano gĩkĩ kĩrangorete tondũ ndĩrenda kũruta wĩira tondũ ngoma ndikĩhĩ na inyuĩ mũrarũgama na mwana wanyu J Wines maramenya gĩcũkĩ na Kariũki na gĩtonga kĩu mũtumia ũrĩa ũngĩrĩra andũ nyohoro wa nyamũ ĩno nyamũ ĩrĩa njega mũno ĩratũma andũ mendane Italiano ĩgwĩtwo Prosecco ũtakũnora na ũrĩanie haria aikagio tu hegũaga reke ngwĩre mũndũ nĩ ũyũ rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo amina wanjikũ hiana atĩa ndirenda kũrĩra abotige ũtanarĩra abotige na ũratenderia cai wakwa gũkĩra mũndũ wothe gũkũ nginya Myanmar ta reke ngwĩre gũtirĩ haria aikagio tu hegũaga ta imagine harĩa aranjikĩtie cai-inĩ ũcio waku andũ mareciragia ta no athinĩkana Prosecco marona atiriri ngano ĩrĩa kana nyamũ ĩrĩa ĩngĩtũma mũndũ anyue ende mũndũ wake rĩ no Prosecco brand ambassador no mararora Myanmar Samido aragera ndirica mararora marona baby top aramenyua akagĩa na wendo atiga icio oya nate wanjikũ nĩ ngũmũhe icio rĩta tũtirenda kwa shout mwathani agocwo ũkũnjikia kĩndũ ona tiga ndakũnyuire cai we ndũngĩrĩ harĩa ũrĩ rĩu J Wines nĩo tũgakorwo nginya nao kũrĩa mũrima andũ metũrĩre wanjikũ atĩ ugire ũhiana atĩa ndĩ mwega biũ and congratulations thank I witness nĩ akũrĩa kĩndũ of course mũhageri wa cai nĩ athiĩ akĩũmaga na ndakere mũndũ atha icũra-inĩ atĩa wanjikũ nĩ ndeire wega biũ nĩ wathera ici nĩcio cia kũgũa Dangarĩ
It's a dungaree. Wow. Yeah. Are you ready for today? Very, very ready. And good to see you guys. Yeah, good to see you too. Umuthi ndirenda kwaria muno. Ndirenda kwaria kahora kanini. Coke ndehe kairitu kau woke tuigue ũrĩa gaikaire. Rĩu atobe tũregi Spencer. Kai Jay Wenzima. Jay Wenzima nĩo mena Prosecco. Ngũmũra kũrĩa guothe tũmũitagĩra mũrigo. Wa gwĩtũrĩra. Oi kaba we. Rĩu ngima nacio tũkinyĩtie kũhoro wa ngima. Ũkĩndeithĩrĩria mwena ũcio. Ngima nani mũno ũrĩa ndĩranyua cai. Spencer maradua brother basira nĩgetha rĩrĩ. Ngĩnyua cai karĩanagĩria na ngima. Gimana Spencer? Ngima njega nĩ ngima ya mũtu wa Spencer. Tũrĩ mũhai kana twĩte mũtumia ũcio ndĩrakurakurwo. Mũtu ũcio wake no. Kwĩna ndeto itangĩetereria mũtumia twacemania nake ũtukũ. Niĩ ndingĩcira na ici. Ndware. Niĩ twatigana nawe haha rĩ na thikũ ici nĩ ũcokete kũndigania rĩ ngĩhĩtũkĩra taũni harĩa parliament ndaigua mũtumia ũraugĩrĩria tigo gũtigania na ũru nĩ acio njaiwa-inĩ nĩo maragwĩtĩte mũno na maririkane rĩu Mlima Fest twĩkuo magakinya tene nĩ mweri thate nĩ Saturday no kũrĩa ASK na Nyuki Showground. We will be there. Niĩ mũtumia ngĩinũka rĩ harĩa parliament rĩ niĩ ndĩraigua mũtumia ũraugĩrĩria ndĩrona ngari ya breakdown na Prado ya white. Niĩ rĩ ndĩrauga reke thiĩ ngwĩrĩrie nyone nũ gũkinya rĩ ona itakinyĩte ho rĩ aranjĩta gathemba akinisaidie nĩwe nũ Gloria Oruomba ucio nĩ ũrĩkũ mani ũyũ warĩ wa gũthukio wahetwo wĩra na ndĩrakwete ciake mũthenya ũngĩ ndarakĩgiririo kũingĩra parliament eni ndagĩthire kũruta thiri maracoka marambia gũciarana matĩang'i haku arĩa nginya ndagĩingĩra parliament nĩ ũrĩa waikĩtire Gachagua tarĩ karĩ mũndũ no menya Gachagua nĩ prophet nĩ arĩtiga wĩra ũyũ wake akiugĩte Gĩkũyũ kĩoigire atĩ ũkĩgui na mũthenya wake Tamaka ona nĩ nĩguo ndĩraiga arĩrĩte mũtige kwĩrwo atĩ nĩ thimo cia ngĩa Tamaka nĩguo ndakorire oetwo magũrũ merĩ igũrũ nĩ borithi acoka nyitirwo gũkũ arageragia kwĩita na nyororo ya rĩrĩ nyororo ya breakdown era gwatĩ nĩ mũthigari wa kanjũ nĩ gwakinya ihinda ũkageria kwĩita na ndũgakua no nginya ũgaconoka tũrĩ o hau rĩ niĩ kumbe twatigana nawe wathiĩ kũu kwa Jay Wines wathiĩ kwa Jay Wines rĩ kumbe kwĩna andũ nao maratwarĩtwo kĩrĩa kuona mũnene ĩragĩkwĩrĩte nĩ ũragwetete nĩ ũragwetete na kũrarĩ kwega Ngai nĩ mwega reke njũke kũrarĩ kwega Jesu nĩ mwega gũthiĩ tu maraheagwo mũndũ 10,000 Ngai Kiambu gũthiĩ na mararĩ andũ 6,000 ithathatũ mũthuri ũcio nĩ mũrĩmi mũthuri ũcio na indo mũthuri ũcio nĩ mũtana imagine maraheagwo o mũndũ 10,000 Gĩkũyũ twĩ mbere ndakwĩra atĩ MC arĩa mararĩ kuo marathecagwo o mũndũ 100 haya nĩ kũrehe andũ gũcokanĩrĩria andũ Gĩkũyũ twĩ mbere ambunge no anga matano irio mararĩaga 6 course buffet Kiambu twĩ mbere aniĩ ndĩna kaũndũ kaũntĩ citũ nĩ 11 ĩyo nĩ ĩmwe ciatigara 10 baba awa ta Nyandarua no kamahe 15 nĩ ũndũ wa heho kũu kwĩho mũno 15,000 mararĩaga 6 course buffet akorwo hena sausage ya ngũrwe hena ya beef na ya ngũkũ bũrũri witũ wĩ sawa Tamaka bũrũri wĩna mbeca maĩtwo mũrĩ hakuhĩ milioni 300 no nĩ kĩndũ ta kĩu Tamaka nĩ kwega Tamaka Kiambu marĩa mahũna andũ arĩa marathiĩte acio 3,000 marĩa mahũna marorio kana nĩ mekwenda Kiambu ĩgayanio atĩ eheranio na Mount Kenya marorio Kiambu achane na Mount Kenya ĩkorwo ĩwikarie nĩ ũraciria no wa Mdons mena Kĩndĩkĩ nĩo marauga Kiambu ĩgayanio na andũ rĩ gũkũ nenda-inĩ rĩ marauga nĩ sawa nĩ ĩgayanio ona mĩtai Mount Sugoi no no na yatuo region ri is not recognized in the constitution. Yes, it is nowhere. Is the counties. Yes. No andu a Kiambu no merwo hakiri ciao cimenye matire Mount Kenya me hakuhe na Nairobi. No ground. Ground maraiga atia. Ground mamenye me Mount Kenya.
ndagika imwe ndute wira reke tucokerie wa munyoro ngatho tondu tiga ni kihuhukanio giki andu acio matingĩkaranga kũu imagine matingĩkona na nĩ tũrenda kũngĩhiana ũguo twĩtwo kaunti ici ingĩ cia tigara citũ iyo ona cio cigĩtwo 10 tucoke tucokerie Ngai ngatho tondu wangena kahinda ta gaka onake atũraga na drip rĩu nake Ngai no wenda kuga munene nĩ drip enayo na Ngai nĩ ongagĩrĩra basisi arongererwo mwaka mũgima rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo amina ona amwe maroria atĩrĩrĩ atĩ ithuĩ tũragayanio tũtigwo tũika kaĩ tũrĩ arogi kaithe tũtaretwo atĩ kaithe Kiambu tũrĩ arogi akĩmakauga atĩrĩrĩ ona mũtikĩme mũtũthondekere taũni ĩno ya Kiambu atĩ ona taũni ya Kiambu ĩtakĩrĩ 10 nĩ njega we ngiri 10 ithuĩ-rĩ Nyandarua tũngĩheo 15 15 ũndũ wa heo nĩ heho mũke na ndubĩ mwĩhambĩte no gatoke nĩakũnjĩraga atĩ athuri marakuĩtwo mĩaka ĩthiangĩte matiũĩ nyamũ ĩno-rĩ ĩno mbubĩ ũkĩrĩaga tiũrĩe kĩndũ gĩothe ũthiĩ ũkĩrĩaga kĩrĩa ũrona gĩ kĩega akorwo nĩ mũsausage ũkarĩa kamwe ka ngũkũ akorwo nĩ ga pork rĩu athuri acio mararĩanĩirie ciothe ona ekũnjĩraga kwĩ rĩrĩ mararugagĩrĩra pilau na atumia nĩ maraturagia maru maheo mbia akaiga nĩ mona bithi na nĩguo atĩ kai mũnene thengio nĩ bithi macoka-rĩ magĩcokaga tũndũ-rĩ maragurumũkwa mearekeio oiga tamaka thibitarĩ teno ndĩrĩ ndawa nyamũ nĩ one time na Kiambu mũtigatũthũkĩrie mũkire ki mũrĩe mũreka tũrĩe ona ithuĩ tũrenda 6 course buffet yes na mũnene acokerio ngatho na nĩ maragerire reke ngwĩre maroragio atĩrĩrĩ marĩ o kũu milioni 300 maroragio atĩrĩrĩ ni fire si fire makauga fire ni two term makauga two term no kara moete ũũ tauga tanjũria aza Kiambu ni two term ni fire si fire fire tumeelewana tunagawanyisha region kabisa gawa tauga tena kwako tumeelewana ni two term ndio ni two term abotige tukomba gukira mainũkire marĩ akenu mũno nĩ marekire wega atongoretwo Kiambu Ngai amũrathime Nyandarua nĩ inyuĩ next kai anzeni kunyoa oi mafeithi mũtikanandige please mamuimenere puitu oima oi na inoko konoko ndiri wa Nyandarua matukariganĩtie au nyahururu ma ngiri 15 iguru nĩ mũgũkinyĩrĩrwo tũgũkĩrĩra matigũtwĩta Rift Valley tũtigakama ũkambatha na turathi ndĩ wa Nyandarua na mami nĩ wa Nyandarua nditibũikamba aiya kairetu haya nĩ ũraragia ũguo ta cabura itaira Niĩ ti ũngĩ. ndũkĩananĩrĩre Nĩ niĩ. kai ũconokire kai ona mũranga nĩ mũgũthi State House na we no nginya karekera list-inĩ nĩtũheagwo andũ maigana ũna no nginya tũrũgame na bũrũri-inĩ witũ Gĩkũyũ na Mũmbi akiuga wĩtagwo atĩa mami Njĩtagwo Pauline Muthoni. nĩrĩra ũrĩa ũranagĩrĩra ira Pauline Muthoni. Pauline Muthoni wow nĩ ũrathirwo wahũra thimũ ũrahetũkirio nĩ athikĩrĩria aya ũrona haha Nĩ ngatho. nĩ ũngĩ twahetũkirie agĩikarĩra haha aracoka arathiĩ aragana wĩra-inĩ Nĩ ndaiguĩte. rĩu ndĩreciria atĩrĩrĩ atumia ti akoroku mũno ona ũngĩrora makaũntĩ marĩa matongoragio nĩ atumia rĩ makunyaga kitu kidogo sana o cia kwĩhura ũguo ta mũndũ mũgĩ tũtirĩ ng'aragu ĩyo ndĩ wa mbere yes tũrĩana tũgatigĩria ciana ti tautau kai
Kaona itaugite kaundu kau gakiria ga siasa no nigukwira Nĩũkũnjĩra. siasa ni kama love Ĩĩ. ndukanecirie uguthie kuinange oe muhiki twicirie ni wangu to no amuhe ngiri tu warĩkania na nĩegũcoka oho agogothie atege waria Ĩĩ. kairetu Yeah. forget about that tukugaga karibu sana Okay, thank you so very much. riu maritwa maku ni Pauline Oswiti Pauline Muthoni Jerry. kaitani ni uranjirire Dem so. mami wanyu etagwo Jerry Jerry. koguo ikairetu ga single Yeah, sigo mother. no muthee waku wanene ni wamumenyire Sana dimoi. kai Dimoi. karibu kameme Asante sana. ayaya Nimeshukuru sana. ni uguthi gutuconora Asa madigitikira. ni urathi wira tha ici Really? ni wakua gibandi Eh. thimu ni urorire niwe ĩĩ thimũ nĩwe kibandi kiha switi kahandi wina kahandi bagi kega tore oya tukarora turagwika interview haha no githungu giaku ni kirathia gikora ndrecire ni tension Nima. tamaka ni tugukuhe wira kwa ndama please mandugatuconore Thank you very much. Digitikira. niguo Pauline. ni haya wikaire tu kanini kai Kauge. reke njuge Piti akuga. Kauge mona. ai reke ngitare you're so young Really? wow kenyone kai tamaka ndangianirira ndingĩnyua cai miaka ya atumia ndianagirirwo uguo ta kiria atiriri you're too young I'm too young. we niwe wahuritwo Nini ndahurite ngoto na makofi. ngoto na makofi Eh. ni mutumia ucio to purity Eh. iyo ni nyamu Ma. ni undu wa kuregana na kababa mari maragwetha matingigwetha Ndire ndiretho Ĩ. no ndirakigwa tumihuhu 1 2 1 2 ati niguo gitengerio ndukamake niguo ndirakigwa ona we ukigutengera mabiga tugutengera ithuothe tiga kumaka and you're so beautiful thank you kana ati urogire ke how old 1.1 1.1 ni 1 year and 1 month oh ye ni uri hotaga ku jav kana ni muguthama muikaraga kwanyu kana kwa baba gukombora o gukombora koguo no mukombore no tukombore tondu na thaici ni gukombora tukomborete riu wahenio tondu andirenda waririe iritu wi njorua itu ya kothi in fact no tugukuonerera mathaa twarugia airitu ni marathii magakorwo mena thuri no ni undu wa thina magetikira makerwo atiriri maririo ndeto yo waragirio ya karatina kana covid ni mild no nawe ukirega ukivutwo ukihurwo no wathirie ukira muthuri waku uyu gutiri undu itamwiraga taburugamio ke ukaka baba ore areirwo ni baba wao ukakaraiko karaiko wago ĩĩ karaiko wake urugame thutha wa partner aca ora ikara thi ikara thi awa niki riu ri boy chat ukahaha riu kapogos ikara ha thutha yes witagwo atia na wi muthaka ona tondu urahiurio mundu mahana na mĩri wa werũ ukara goko gathemba gucio microphone ino gaka karugamire muthuri niwe head kuhiana atia awa Utie na uru. witagwo atia Ninjitagwo John Muturi. wina gacui kanini ndakiona gibande we nawe muturi nywe na inywe Ni gucagura. ni gucagura Na Ngai. kigibande giki ndugate ni Ngai muikanite gwa kahinda kaigana ndadi Ithuĩ twambanirie mwaka wa 2020. haya covid ni ateithia Iguo ndathiaga na mutore. mutore ni gwika atia Bikibiki. tena gukuona tingihithothi uyu niki ngoni uria mundu gutoga themba atwathia na mutore Ndathiaga na mutore. Stacy gotangirugama utindire ukindanga ati njike ndikio and you young niki Stacy rimwe gukuthukia wira na nigo tubangire wira guku au ni hega ona ndiramuigua wathia na mutore Ndathiaga na mutore. ugikua customer Gikua customer. reke tukire kanyamu ga cai Ria cai ukireherwo ni LNT ugithira customer Ngithii na ukimukua ngimukua. gaka ni karandanga Ana ndamwarĩria akĩnjĩra atĩrĩrĩ utawezana kweli haya utawezana heka rwimbo kainaga uguo utawezana no we wetha mutumia kana no ithako riria rianyu ndanogete nĩ kũriũnga no wariugite bebe cigana na mukeno ni keno riu urakua mutore urakuira ku niguo ndakuagĩra Mũrang'a o Mũrang'a ona keno ndiĩ ndakuĩra
tondu Murang'a kuu manjitaga Brown Ninja. Oh, Brown Ninja. Ni kuhituka nao. Reke turuge itha uka ndani na ihenya uhiana ndani akasahau kukuja kameme. Akakuja kameme. Hey guy. Oi guy. Ocha ni turaga. Na moriri kana njoru yako thikũ ici itiracererwo no he ũmwe witũ ũrateire passport no nĩ ateithĩkire arĩa me kũu gwĩtagwo Dubai. Thank you so much. No ithuĩ tũkoragwo twĩbangĩte ithuĩ tũkoragwo twĩranda no nakinya no ngiri njoru yako thi ndamwĩra atĩrĩrĩ ũrĩa wa passport ha makũrenga maiki ũguo onere-ini mame mũhaĩ wĩ ciana ici marenga handũ tũrahĩmbĩrania ũguo magakarengaga gatagatĩ nĩgetha tuonote ta twahutani ũguo tondũ ũngĩ-convince nginya mami gĩcagi. Niĩ no nyende tondũ nĩ ndĩrerirwo ndĩciarĩndĩ wa Amĩrĩ Mũtundu ũrĩa wa kũrĩa kwa Ndĩndĩ tũnyihanyihie kĩũndũ gĩkĩ ndamwĩra kaũndũ tigothe mwĩkĩrage TikTok tigothe mũkarenga ona kũndi ĩno mũraheaga mũmahe ndamwĩra atĩrĩrĩ Ngai twĩre ta makore wa passport akinyire rũcinĩ ona nĩwe ndĩrageria kũhĩka aimetekia akoragwo TikTok arabu Brown Ninja karibu atĩ rĩu wakuaga na nduthi ndakuaga na nduthi kairĩtu we nawe warĩ customer ĩno we warĩ customer hĩndĩ ĩyo we warutaga kũ 2000 ĩyo nĩ 2020 ndarĩ ũguo kũrũra kũhorera actually rathiaga mathiko haya mamenyanĩra mathiko ndamakangai hatirĩ handũ atoĩ rathiaga mathiko na kaima Ngai reke ngwĩre the Don ndaceragĩrwo araiga atĩ kau nĩ ka Black Beauty kena mũndũ haha na nĩ ninja ta mũrĩka mwene nĩ ninja gũgwĩka ũguo kĩ Murkomen ũhũra chicken style we atapiga chicken style mguu moja ũwe na buffet kanjĩra atĩrĩrĩ rĩu ũgĩkua customer kuma gwĩta Black Ninja Brown Ninja ona gĩtuthi nĩguo kĩandĩkĩtwo wa thutha rĩu rĩarĩ rĩtwa rĩa wĩra rĩa nduthi no ndagĩcokire gĩthiĩ thukuru ngĩthoma rĩu ngĩruta wĩra wa my day food day plumber. Wow, that's so good. Ũgĩthomithia haya tarĩria andũ a nduthi ndathiaga na mũtore ũcio nũraũthũkia wawĩta ũru ũhana irigũ wathiaga na mũtore ndathiaga na nduthi na nduthi ĩkomagĩta mbeca cigana ruta Murang'a wakomagĩta kĩ Ninja hingo ĩyo kwarĩ na mbeca arabu ndakomaya kuma 2,800 nginya 45 nginya 45 haya from 2,800 to 4,500 ona andũ nĩ kũira mairaga andũ aya nduthi tondũ rĩrĩ tara ũguo ona ciĩte rĩu 3,000 tondũ wanyua maguta twendaga mathabu ta maya ma na ihenya 3,000 times muthiaga nginya ona 6 days icio nĩ 18,000 a week times 4 is equals to 72,000. Imagine unajua kĩrĩ wĩra haya munene muno ũngĩandĩka nginya andũ angĩ yes no ũgũre nduthi ĩngĩ haya rĩu rĩ ũgĩthiĩ ũguo rĩu ũgĩcoka cukuru nagetha thiĩ thukuru rĩ covid yoka andũ nĩ acetũranirie maũndũ maingĩ ĩkĩharagania niĩ ndakuaga arutwo a university ya Murang'a town koguo nĩo marĩ customers yakwa hĩndĩ ĩyo arĩ mũrutwo ndũkahenanie nĩ nginya ndĩ me haha online arĩa rĩu kũrĩa mbeca nyingĩ ciaumire nĩ kũu nice rĩu covid yoka gũgĩcenjia arutwo matiendaga walk aya rika rĩrĩ rĩa mũtumia ũyũ gwĩtwo Stacy wagĩkorwo rĩu ũtukũ matirakuo mũno irabu ikĩhingo cigana ona ũmakuo ũkĩmatwara mba okay we have never gotten this niĩ ndarutaga wĩra ũtukũ actually ũtukũ nĩkuo wĩra ũrĩ nĩkuo wakoragwo ngĩra thaa 10 rĩu kwahingwo mbeca igĩthira gũcenjia nĩngĩona mbeca nĩ cianyiha thũkũma 4,900
Ngiona tũbeca tũtũ ndĩna tuo rĩ ngĩthiĩ thukuru Mĩcuki. Haya ũgĩthomithia? Ndathiaga kuo Ndĩire. Ũgĩthomithia? Wow. Rĩu rĩ ũtanaingĩra Mĩcuki cukuru Ndĩire rĩ haha ũgũkuĩte mũhiki ũrathi mathiko rĩ nĩ 2020 ĩno? Mũhiki nake wa mũkuĩ stage kũ? O hau taũni. Haya wamwĩra atĩa kababa? Ona nĩ kũhũgia customer. O kũhũgia? O nĩ mũhũgagia andũ aya a mũtore? Ũyũ nĩ truthful man. Wamũnyoro nĩ okĩrio agera mũriũ. Kuna kupiga shortcut. Tene matũhũgagia. Ũkĩhũgia mũndũ ũrenda kũhũgio. Ũkĩmwĩra atĩa? Ngĩmũria wĩra akĩnjĩra aca. Ai ndathimĩra ũguo ngĩona nĩ arathiĩ. Ngĩmũkinyĩra. Na nduthi yaku athia kadu atiarĩ na kĩndũ gĩa gũkuo hihi? Arĩ na bagi. No cash yako. Arĩ mũnini bado nĩndutĩte wĩra. Haya arĩ gaceke. Gĩkĩ nĩ kĩo gĩaku. Haya kaiganaga Joyce wa mama. Mũthoni wa wanja. Tiwe tũroria ndũrĩ rakinyĩrĩrwo. Aiganaga mũthoni wa wanja wa digital. Hau ũguo. Joy for now tũtikũhũthĩra your example Joyce wa mama. He kũndũ twathiaga gwĩtagwo Kandundu gũtiarĩ rami. Kwenjagwo mahiga na kũu. Rĩu ũkĩmũhũgia nĩeciragia ngũmũrĩhia goro. Mwĩra icio wĩnacio nĩngũgũkua. Harĩ na cigana? Nĩ 5 tũrĩhagia igana. Warĩhagia igana na arĩ na 5. Ũi gacui. No iwa gati arutaga wĩra. O mũkua na 5 akĩhamba nyamũ. Anuka. Nyamũ nĩ njorua. Nĩ ahingũrĩrwo mũrango. Na mũgoka nake ndaci ya Mlima Fest. Nĩ mũthia ndaci nĩ tũgũkinya hau njorua yako. Rĩu rĩ ũkĩmwĩra nĩ 5 ũkĩmũkua nginya kũu atĩ gwĩtagwo atĩa? Kandundu nĩkuo athiaga mathiko. Ũkĩmũrĩhia 5 kana nĩ gũcoka mũohere? Ona ndirikana ndionaga ta ndĩhire. We nĩ ndakũrĩhire. Dama nĩ tũrenda ũthagathage thimũ yaku customer ũrĩa tũrakũrehere na nĩ arearia. Haya ũkĩmũkinyia rĩu mwĩga thabarĩ gaka nĩ ndagĩka cigana gaka mũrauma taũni nginya Kandundu? Ũthiĩte ũtekũrũgama rĩ ũthiaga ndagĩka 4. 4 minutes. Koguo nĩ andũ angĩthire na ndagĩka 8 cizoco rĩzĩ. Ũwa nĩ andũ mũtekwaria. Nĩ haraihu. Nĩ kũthiĩ? Nĩ kũmĩhihinya. Okay. Twathire ndagĩka 10 ũguo. Kahora biũ. Kahora ũguo. Kahora. Ũkĩmwĩra kĩarangia ũguo akĩheka namba. Nĩ arahenania. Araiga atĩ atanyitĩrĩra njorua ya kothi mwena waku nĩwe tũrĩ. Gũtirĩ namba njĩtirie. Ndamũrĩhire na thimũ. Akĩoya hau M-Pesa. Akĩiya hau. Ndakinya na kũu Jona ĩmwe ndaranjĩra atĩrĩrĩ, pleasure to meet you. Pleasure to meet you. Pleasure to meet you customer. Haya, we mũgĩ wa njata rĩ. Wona pressure ũgĩcokia atĩa? Anatigana na ninja. Nĩ ahenania. We tondũ nĩ we nĩ ndĩrona tũgathi matu-inĩ. Hapana wewe. Tondũ niĩ nyendaga kwaria honestly. Akĩandĩka pressure to meet you. We ũgĩcokia atĩa? Pleasure is all mine. Ukajipa. Nawe nĩ kũruta wĩra. Ũtomũkorwo ũgĩtwethera. Onake no akenetio nĩ ũhoro ũcio. Ndieciragia nĩwe. Kawacokagĩrio stranger. Mũndũ nĩ ndũthiaga warĩtie rudi atĩ ugĩte ni nani. No nginya uge. Ithuĩ atumia Gĩkũyũ nĩ twĩhingaga ũguo. Kimwambia lakini juu unaniambia tulimiti ni nani? Si ni wewe nini nilikuwa nimekubeba siji bra. Tũgĩthiĩ ũguo tũgĩchatagi. No ndamũgũthaga stopa kari. No rĩu stopa ya mũico ĩgĩkĩũmbũka. Ĩgĩthiĩte. Kika one time.
Ugikora na ihu. Pepe. No. Ihuti na ihenya. No nginya mundu ambe. Mumenyane. Haya. Because I think you were very young. Ndarora riu ndiraruta nginya 2025. Yes. Then yo kuo uguo. Very young. Na okayetu kagatu. Aca ndiaganire. Ina nikiateterithirie uguo gutinda akinjukuma ihinda iraihu. Wikaire tukihinga kou ni kothio yaku ya kuhingana ni mundu wona ri ni ukwihinga tamaa kuria kwa ndama kabisa. Hau no nginya na ni ugwituma kujituma lazima. Ni uguka guku wanje kuona ati kwina boy irareho micara mingi gukira our darling engineer tumetaga engineer ira turare na muiritu wa kuu kwa Davitex ucio ni designer riu nake engineer witu ni ugukorwo na discipline kabisa. Sasa ni DJ go disappoint. No ni ndaiguire uria acio ngimekire andu eri. Madam uria wateithitie na kuria jama kama nake jama uria nake aronire no uthire na mbeca. Riu ri ngai aguteithie. Riu ri ndie thaa ici. What about tomorrow? What about tomorrow? What about tomorrow? Na wina kana. Nyiterera hau njorua ya kothi we ni urathie wega ndi haha henija muiki uyu ni akwirire uria gwathire kuria arari wira actually ndari kagundo ndari kawira kamai na hau akihurira na tondu ni mustri ndimakagio ni tumaundu o uguo tutuni ni roneka arora ikara uguo rakioneka ndoramaka ndona ikaita ta CEO ikarete uguo ndambire kumuthikiriria akiriraga ona ajira aturwo ni kiongo ngimwira ni uguthia handu ngimwira abothie we umiothie uthii wira ucio uguthiaga ni riu athie kuu ajira ne kunegenagio ni members ni uko begin yararemo ni gukop speed ni undu wa njira aringitwo kiongo ngimwira acoka athie thibitari ukimuria ringo niki anjirire ati oridio kana we arathie kuna nake akiuga ndanero uko tibia guthia no ko ni munene uguthiaga agiro kwiro hwaini aru ndanero akiuria ati amwirire we na mwitio muno magigia na bara kauru ni ndirageria kuririkana ni anjirire no ndokire muthenya ucio na gwikora madamu ni atandikirwo no ni akwirire riu kaundu karia gagukite ni asali chembi za asali chembi za asali ri ndeciria ni gukuana cigakinya hau wakorwo wageretio February no riu ni kwaremire ogetherero akiona kaundu ingi ndauga he hindi tugire riu uyu interview tofauti ya wira wewe tofauti ndi athiete o wira ucio athiaga ikundi akiinuka acereiro agikorwo uguo riu ukiotige indo ciaku guku safi na andu acoka agikorwo ni mahingire wabici munene akimwira mwene kuo ni ukungora akinya akimwira neuma akiuga akigire safi kuri secretary athie ri poor women athie munene uyu ti wa muhurite ni uria mondurume uria urehire ngai heno ni Henry akimwira akihura thimu kwi ucio riu kona safi akiuga ati njugire safi ti kaume kuu tondu ambire kumuria atiriri ati uretie safi ithe nduri na partner ukarigo partner na safiri cia gwaku irokanira na niĩ no ndiko kuri mwana rimwe ona ko kwindi ngikara uguo wira ni waga muno riu endago agire safi kuria kwa boss ni kurega maregire actually aragire giti-ini na mwana na mwiritu wa wira athigirire kiroko kwa safi ciari cia bedroom mahigiriria niki riu ni hindi no ya frustrations before frustration ifike riu to the top kinya korwa riu tondu gikorwo ukuona munene ni ekugirio heo safiri abotige manjiri haria harema horo warema riu anjiriria ku frustratewo anji gutindikwo riu ginya kundu makinyite indo ciake ikahingiririo na no ni muruti wa wira kuti mundu rutete thiko igire I think in 2 years 2 years mundu ucio ni wekane muici kana ni eka mitugo koguo no urege aingire wabici ekono ni ari mitugo no riu maregire ona mangi athire na nduthi akwirwo ndi mundu witagwo Stano arihire magana
250 agithii othe we riu maraira gĩtĩ-inĩ ũndũ ũcio nĩ wandakaririe mũno tondũ niĩ ndiakĩrĩ kuo na service cia bedroom nĩ ĩmwe no ĩyo ndiĩ nĩkĩ gatũmĩte ahingie mũthenya ũcio nĩyo mũndũ ekoraga rĩngĩ nĩ ũhingire yes nĩguo makomire sitting room na mwana athire kĩroko ũrĩa arorĩ wĩra ira iria riu akĩoya cabi agĩũka agĩcenjia na agĩthi wĩra ndagire gũthi wĩra yes kinya hau ũguo yani muna gonge wa mabibi kwa maofisi bwana manze live wanaume hii ni majini kai no urathi na cabi akahingĩrĩria indo cia mũtumia nĩ aramenya na mwana tondũ arauga akuĩte ihu ekũrĩa they know everything mamoya kairĩtu no ũkĩgucĩtie gacũgũ ona gathemba aragĩikara ndarugũririe wakwa ira nĩ kũigua itaraigua njigua ndũgamĩte no she's your beautiful wife yes thank you too bad wow anyway macio nĩ maũndũ maragererwo nĩ atumia na no wega tondũ tũgũkiuga atĩa mũndũ nĩ akahoyaga na ciĩtagwo sexual immorality kana ciĩtagwo atĩ sexual harassment yes harassment and advances advances maũndũ macio makĩrĩ kuo no Ngai agagĩtigwo wĩ Ngai koguo rĩu thaa ici we ninja wĩ plumber ndĩ plumber ũrutagĩra irio irĩkũ niĩ gũtirĩ handũ itathiĩte thiĩte Migori ngathiĩ Homa Bay ngathiĩ Loitoktok na kũu ndakaga rabu gwĩkĩra ngasi na maĩ no karĩntĩrĩ gũtirĩ rĩu thaa ici rĩ wĩtagio wĩra kũ anywhere niĩ ũkĩte hothe nĩ ngũka ũpostaga Facebook kana andũ magũcocaga kũ kana nĩ namba ũheanaga nĩ namba ya ofici namba ya ofici yaku nĩ ndĩ namba ya ofici ndũgĩtũnengere na nĩ ndĩ rĩtwa rĩa bebe no yaku ĩgwĩtwo Pauline na ndĩ rĩtwa rĩtagwo Fromax Plumbing Solutions Fromax yes Fromax Plumbing Solutions ũguo TikTok nĩ ũkũnyona kũu ebu spell FLO Flomax Plumbing Solutions no gekĩra namba ĩrĩkũ kũu 0720 608 336 0720 608 336 ũguo 0720 608 336 Plumber Sugu Ninja the brown ninja rĩu mũtumia ũyũ nĩ kũmwarĩria tondũ we nĩ ũroneka wĩ strict nĩ tuonaga andũ a mũthako na mũndũ tarĩ tuonaga mũndũ wa gũthaka ũguo tuonaga mũndũ strict ũrakũhingũrĩra ritho ũguo tagatonya ũkona mũndũ ũcio ritho tu nĩ ũĩ mũndũ ũyũ atũconora tũgaconoka nawe ona actually ona kũu arutaga wĩra rĩ ona nyona ataenda atumite ikarakare kuu nĩ kũmũgatha nĩ anjĩra tu frustration kamwĩra ũmĩrĩria no hĩndĩ ĩyo frustration nĩ ici to niĩ ndarutaga hardware ani kũringana na wĩra ũrĩa ndarutaga mbere ĩyo rĩ kamũcara karĩ o kanini koguo nĩ ndeyũmĩtie koguo maũndũ mau nĩ nyonaga mũno nginya ambie ga step na ũmĩrĩrie yes wĩũmie gũtakinye rĩu physical yes rĩu nĩ ndagereye kũmenya kĩũmio na getha ona kũrĩa gĩthiĩ ũguo akĩona wĩra mwega rĩ agakĩhota kuona tũmaũndũ tũnini akona nĩ kweherera tũtũ ti twa kũmũgia kĩongo na we nĩ ũreka wega mũno atĩ woka kũ-empower mũtumia waku arute wĩra na nĩ tũrahunjĩirio ũguo nĩ Reverend Lydia kũ-empower mũtumia waku arute wĩra andũ aingĩ matirenda tarĩ gũgaka ũkahitha mũno ndagathiĩ wĩra arũme arĩa matarenda atumia marute wĩra Ninja ũkũmera atĩa kana wagũthiĩ nĩgetha matigakĩũmbwo wagũthiĩ nĩ wagũthiĩ haya actually niĩ kũrora atĩ thimũ yake ndũrĩa harĩirwo nũ nĩndagwire ona hingo tũkĩndĩti niĩ ndiamũragia ũcio nũ aca tondũ ndonire o ũguo ũrengia kĩongo kĩu ũretha no ũrĩona ũrĩkoraga message ĩrĩtwo hi ukienda kuchokora sink utapata mnyoo of course actually ona ndinakwĩra coke thutha hanini igua arũgamio wĩra rĩ tũkiuga tũkĩinũka gĩcagi tũikarange kũu nĩ kwĩhire twambe tũikare thikũ cigana na tũ refresh
ingĩamba ngĩtema kĩara gĩkĩ rona nĩ hĩndĩ kĩramera tondũ ararũgamirio rĩ August 1st. Haya mweri ũyũ nĩ kwĩrwo ndũkaroke end of last month. Yes. Twakĩinũka rĩ twĩna kĩndũ thikũ 4 ũguo rĩ tũkĩrwo thimũ nĩ landlord akĩtũria kaĩ mwĩkũ marĩithio twĩgĩcagi o hingo ĩyo neighbor yakwa etagwo Jimmy akĩhũrĩra akĩnjĩra bro kwani uko wapi kamera niĩ ndĩ mũciĩ akĩnjĩra ndĩrakĩona mũrango nĩ mũhingũre nĩ gũtuirwo kamera nĩ takĩhingũre ũkĩoneka nĩ kũiye akĩnjĩra manze sioni TV yako ngomoka gakua ũguo na twana twake tukiuga nĩ tũgũgĩthiĩ we ndakĩrire hau onire hau twathiĩ ngĩkoraga TV nĩ gathiu ũpere mbirwo kitchen gĩthiu ĩno nĩ keno nĩ keno nguo actually tũmĩbutwa ngandĩ na tũtatũ haya mũrairwo mweri ũyũ rĩu mweri 17 actually ni last Saturday but one yes no ona Ngai nĩ agĩũka marĩhwo kĩndũ na kĩngĩ tũgũgwĩtĩria ĩtagwo atĩa mũkomborano ũrĩa wa 15 koguo disaster amumire ũguo yatumire thutha nĩ ndirũ akire gĩkora kitchen marutĩte blender ya 4 in 1 irio cia mwana ndakĩhũrĩte akĩhũrage juice omĩrĩrie mahĩndĩ ya mwana literally anything to do with electronics. Yes. ciothe maikuwa bagi na nguo rĩu ũkĩona rĩu gwaku ngoma nĩ ũmba no nĩ ũhoyaga nĩ hoyaga kana no ninja ona ũrĩa ũrahiũria ritho kĩrĩa kĩamba kĩrĩ gũkorwo makuire nginya ĩngĩ ũtangĩcia mũici nguo cia thĩinĩ kũu nĩ cioyagwo ngĩigua nĩ mathiaga gũcuria rĩu mũhoe matigacurie ũyũ aremwo nĩ kũruta wĩra akĩrĩtwo nĩ karaikũ nĩ icuragio haya maire nginya cia thĩinĩ nginya cia mama ciothe okay ni ndairwa marinda skirts tops hizo na mathirarĩ mie neno yao tũtarua tũtigacigũre nĩ mĩrĩ kena nĩ maracamba oh my goodness tũgĩgĩũka tũkiuga atĩrĩ reke tũmamakie kĩandĩka return indo na thikũ 5 kwaga ũguo no tuĩke funzo ona tũtiaiguire ngĩti thikũ 5 ũramerire wĩ mchawi kutoka Tanga koguo ciraiyĩtwo kũu awewe ninja ake 5 maracokire nginya thirarĩ gotiracokia kĩndũ kĩracokirio kuga atĩ thikũ icio 5 rĩ ona igua atĩ ngĩti nĩ ahutio atĩ rore rĩ hakuna ciathirio ũguo ũrambĩte kũmamakia na matinacokia ona omera wĩ mũrogi ndamerete kũmatũmĩra njũkĩ cio no nginya korwo nĩ arogi maraire Yes. Wow. Ithuĩ we are so proud and we are very happy. Na rĩu tũkũreka kairĩtu gaka gagũbati kũingĩra wĩra thaa 3. Nona rĩu tũrehatha tarĩ gwitũ. Rĩu no kũmũrekereria he mwanake wa kuma kwa ndama wa mũiyĩra gũkũ. Kaĩ ũcio nĩguo mũnyakai mũkwĩrwo atĩ kĩbanda kĩu kĩa njũkĩ-rĩ cioka gũkũ. Ũthomaga kanitha ĩrĩkũ? PCA Murang'a Town. PCA Murang'a Town. Aciari aku mekũ? Me Kabĩrwa. Metagwo atĩa? Baba etagwo Benson Gĩcuru. Benson Gĩcuru. Na mami etagwo Phyllis Njoki. Kũu gĩcagi metagwo atĩa? Uga Kabĩrwa? Kabĩrwa. Kũu metagwo ithe wa na nyina wao kwĩtagwo kwao? Gwĩtagwo kwa Ndũng'ũ. Kwa Ndũng'ũ. Nawe kairĩtu kwanyu gwĩtagwo atĩa wĩ wakũ? Ndĩ wa Murang'a. Kũu? My mom nĩ wa Mũkũyũ actually. Wĩ wa Mũkũyũ? Kwanyu gwĩtagwo kwao? Kwa Keni. Kwa Wakeni? Ũguo nĩguo gwĩtagwo? Mbarĩ yanyu ĩtagwo yaũ? Mbarĩ ya Kanyi. Mbarĩ ya Kanyi. Mũkũyũ? Koguo ona mũkĩaria ũguo nĩ maramũigua na makamũmenya? Nĩ maraigua. Yes. Nĩgetha tũkamenya kũrĩa tũngĩũka kũngĩthũka no ndirona ta gũgũthũka. Reke tũigue ndama ũrĩa gũtwĩra gũtigũthũka. Ũkwĩra atĩa Akenya kairĩtu Paulina? Nĩgũcokia ngatho? Ndingĩaga. Cokia ngatho. Akenya handũ hothe mũrathikĩrĩria. Na wĩkĩre mũno nyũmba ya itũ.
nyumba itu andå aya marathikĩrĩria andå othe mĩthemba yothe njũĩ mũthenya wa ira nĩ marathikĩrĩirie mũraigua rũgano rwakwa ũthũ ndinakĩheana mũno no ndĩracokia ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ ũrĩa mũranyitĩrĩire na mũracokia kana mũratũmana comment cia kuga njũke gũkũ hero wĩra nĩ ndama boss boss take your misbehave. I want to guide you young girl. Ni madam Damaris. Madam Damaris. Wa Dama Mobile Spares. Aya cokereria wega ngatho. Ndĩrenda kwamba kũmũcokeria ngatho we mwene nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnjoya. Tondũ ti ũndũ wa kawaida mũndũ atakũĩ ana kana mũndũ atarĩ akuona ndoĩ experience yaku kana skills yaku kana kĩ agetĩkĩra gũkũhe wĩra o ũguo tũhũ ti ũndũ wa kawaida. Kuguo ndĩrenda kũmwĩra nĩ thengio kuma gĩtina-inĩ kĩa ngoro yakwa na ndĩmwĩre nĩ ngũkorwo ndĩmũmĩrĩru wakinya nĩ wĩra-inĩ nĩ ngũkorwo ndĩroyo na nĩ ngũmũrutĩra wĩra na ngoro ĩmwe na mũno makĩria grid ĩgũkorwo kĩndũ kĩa mũico kĩrĩa ingĩciria ũhoro wakĩo na ũhoe mũno kĩngĩ na ũhoe mũno gũkinya wĩra tene gũtirĩ gũthaka na wĩra tondũ nona wĩra wa mũndũ ndũngĩthaka naguo. Wow, koguo nĩ tũrakenda gũgĩkwendera all the best. Thank you. Andũ aya marauga Black Beauty na ũyũ ũngĩ arerwo atĩ hiena commander. We ndũrona hana mĩriwa werũ. Ndĩrona hiena mĩriwa werũ. Wow. All right, thank you so much. Nĩ ngũgeria kũnyitia ndama. Nikĩmwĩre nĩ tũrabanga wĩra. Na nĩtwamenya gĩcagi he thimũ ĩrarĩra. Nĩ yakũ mamu? Anga nĩ ũraigua nĩ mamu wanyu? Mĩhorie. Ũrerwo all the best. Munene twĩ haha rĩera-inĩ. Good morning. Morning. How are you? Very fine. Karithu twagũkĩria ndũ rĩu mũtindĩke mũno. Na nĩndaingĩra ofici. Thaa ici haiya ũguo waria ta wĩ ofici. Toguo rĩu. Haiya toguo. Toguo rĩu. No nĩ ũraiguĩka rĩu wĩ mũtindĩke. Kidogo harĩ ũndũ nginya mĩaka itarĩ na mĩingĩ. Kũringana na ũrĩa wokĩra. Kũringana na maũndũ ũrĩa maikaire. No nĩ ngũtũmĩtwo nĩ Karaiko Master nĩ ahũrĩra thimũ. Hau atĩa. Anjĩra nĩ erutĩra. Na nĩ abanga wĩra agĩkũrĩa Gĩthũrai Friday ya next week. Mweri 5. Ngarama yothe ya gũgakuo ũigĩrĩrwo kĩrori-inĩ Jeff we hau nĩ ũndũ waku. Hau nĩ arabatara jeshi. Atĩ aranjĩra ona ũthiĩte mũno ndũngĩkinyia kiro 90. Na Jeff we na 140. Is it 156? 156. Koguo nĩ agakuoya wega ũguo ta itumbĩ akũigĩrĩre. So how they sorted? We we sorted. Koguo no hange maũndũ ma ini na hema. Na ithuĩ tũhange ithuĩ mwena ũyũ hange kameme na canjamũka na kwĩgangara. Hau nĩ twakũrũgamĩrĩra twĩ ta nyũmba ĩyo itũ. Thank you mũno. Gathemba ta kĩrore ambulance. Nĩguo mũnene wakwa. Tũkue twĩ mbuti. Tindana tu hau just in case. Tonyamũ tũthiaga twĩ mbuti. Mũrigo wĩ mbuti. Ĩ sawa. Atĩrĩrĩ. Mũrigo wĩ mbuti. Mũnyamũ wĩ mbuti. Anytime. No gũcomora. Na rĩu rĩ. Mweri 5 nĩ gũkinya ndĩrakĩona ũhũmĩte mũno. Bado no tene. No tene. No nginya thukũ ithiange. Karĩ ũrĩa ndarathĩte mahatha kana nĩ atĩa? Nĩ ona we wĩ mũ mahatha. Nĩ taguo ti taguo. No ndendaga thukũ ithiange. Getha gynecologist arĩa akĩambĩrĩria bamenye gũtirĩ ũndũ mamenyaga. Twarĩ na gynecologist. Mũnene nĩ ũratũhũkana twĩna ageni. Nĩ ndarĩ ũmwe wao. Matogoretie nĩ gathemba. Ndaigua makiuga nĩ wetandatũ twatara wega. Nĩ ndakũmuonia ti wetandatũ. Tũgũthianga. Ũguo tweterere kĩndũ Dithemba. Atĩ kũringana na hĩndĩ ĩyo nĩ wetandatũ wetano. Tenda njo nore gynecologist. No igua gathemba. Ngoma araconorithio live on location. Live on location. Rĩmwe rĩega. He ũmũthĩ nĩ wokĩra ũru.
Urakigutha muno. Magaina nĩ makinyĩrĩrwo. Magaina reke ngure ũrĩa ngũmeka. Ai kidogo. 10 bila break. 10 bila break ukiendaga. Nĩkũrega mwaki. Rĩu my dear rĩ. He kairĩtu tũrakũmathĩire kũrĩa Mũrang'a. Nĩ twagathũrima karehwo nginya nĩ kababa wa gwako. Twa Mũrang'a tũtingĩkorwo twĩ tũru ũguo. Nĩ kwa ini. Njata. Kũu kwĩ njata. Nĩ kwa Joy Macharia. Rĩu nĩ tweka harĩa tũngĩhota. Kũu kũngĩ tũgũtigĩra Domi. Na rĩu Domi nĩ etereire na nĩ andũmĩra andũ aku haha nĩgetha mamwamũkĩre. Na ithuĩ no kũhoya tũhoyaga. Ithuĩ twĩkaga ũrĩa tũngĩ. Ithuĩ tũmbĩtwo no twage gũkorwo tũrĩega mũno. No ngoro citũ nĩ njega. Ithuĩ tũgateithia. Kũu kũngĩ Ngai agatũteithia. Na twĩrenda gũcokeria ngatho. Na nĩngwenda gũkũra nĩ ndigĩtie. Kana rĩu bata erĩ kana HR kuga ongerere ũmwe. HR nĩ kuongerera kangĩ kamwe. Kangĩ kamwe. Hena irima rĩngĩ. Hena irima. Ari mũtikiuge ngemi. Gakinya gwaku themwe. Arahoka ngahora thimũ ndĩmere twĩ haha stage rĩrĩ kĩharo-inĩ gĩa Cero Gĩthũrai 45. Ndakwĩra. Thank you so much. Welcome. Ngai akũrathime. Amen. We tindĩka ũguo nĩ tũkwaria mambandae. Thank you. Lizi nĩ agwethere kajuici ga kũnyua. Arabu rĩ. Reke bange wĩra. Gathemba he kaũndũ akwendaga gũkwĩra. Mũnene. Ndauga no autire billboard. Anga nĩ ũrariganĩirwo. Nĩgũbanga wĩra. Reke bange wĩra. Reke ararutĩra ĩrĩkũ na ĩrĩkũ. Ndonire nĩwekĩrire ya baby top. Ndorekĩra ya ũrĩa ya Eriko Mondi. Hena cio gũtarĩ. Anacio tweheretie kidogo. Tũgũkũrora mwena ũcio. Atĩrĩrĩ mũnene. Tondũ ndĩraigua wĩna kamudi ka mbara ĩtarĩ nyingĩ. Kwĩ mweheretie. Ũcio tweheretie. Nĩ maũndũ matiganĩte no nĩ tũgũgĩcokia kwagĩra. Moko ni consider. Thank you so much, Dama. Welcome. God bless you. Maũndũ matiganĩte. Tatuhega cai. We niĩ ndĩ haha ndĩrenda kũmũingata ũkĩra Na he mũndũ ingĩenda kũgeithia. Geithania mami na wanjie na mami wanyu. Ona niĩ ndĩrenda kũgeithia my lovely mom. Ndĩrenda kũmwĩra ndĩmwendete mũno nĩ ũndũ wa kũnyitagĩrĩra hĩndĩ ciothe tondũ nake nĩ akĩmenya marĩa marathiĩ na mbere. Na akwe fan number 1 by the way waku. Thank you. Actually kwĩ mũthenya ararugire cai na omo. Atĩ tondũ ndũrĩ kuo. Ariganĩrwo arekĩra omo hauragĩra thimũ kũhe story. Angethetie ũguo Tamaka. Atumia ma. Rĩu anjĩraga rĩu niĩ rĩ ndikũririkanaga Mũthoni ndarĩ kuo. Mũthoni nĩkĩo wĩtwo mami wao. Thank you so much. Koguo no ũmũgeithie mwĩre nĩ ũmwendete. Jerry maitũ Jerry mũkũyũ na ũthiĩ o represent atumia na wathiĩ kwa mũtumia wĩna kĩo koguo wathiĩ kũu usiangushe sisi. Nĩ gũtũma ngeithi ninja. Ngeithi no ndũme gũtũma ngeithi. Ambĩrĩrie na baba nĩwe Benson na mami nĩwe Phyllis na brother ciakwa gwitũ tũrĩ aingĩ tũrĩ atandatũ. Ta gwitũ ngũmera othe ndamageithia ndĩmendete na sister no kamwe getagwo Wanjĩra kaithio harĩa othe na kana mwatigĩra mũirĩtu wa wĩra tũramũhete off rũmu kana mwenako tũgatigĩire mathĩ nĩ arore nĩ gacũcũ na mũnyaka ona nĩ noguo ndindaga kũrĩa twĩna Jospin. All the best. Thank you. Usituangushe. Leo nĩ ndagwĩkĩrĩra sura serious. Nikaitiwa kesi yoyote hata ya kukohoa. Utajua imeno itokangi. Thank you. All the best and all the blessings. Thank you. Daudi hauje. Niko mutwara nginya kũrĩa.
utigirira wakiona kuria githii nĩ ngũtigĩrĩra niguo mutigirira gatigiti kana muikaire atia tigore mureirwo tungikena muno ngĩthũra wakũheo ti kũingĩ